Jose Gatutura featuring Shiro S. Yes, arubaro moreta go kisi mwe. Yes. Jose Gatutura kaiga kisi o ina goro. Akakerwo mundu. Ne jigano. Akohum ali. Akodore idole. Inokatene. Yes. Asante sana. Yes. Yes. Kotwe tawale ine ya kwega garari. Igia kwe reure. Hey! Wale sikava ikole. Wale sikava iko. Wale sikava iko na yoga theka. Ate kava iko. Yes. Thank you. Yes. Rani ndirakwesha wale sikava iko. Asa. Asa. Amudani nda toijetika ithika kire hau. Odo ndeto kuwewe. Kinyagia. Ndeto kuwe bukinji ohoro. Igua. Agekira. Ahora no areka wikie. Eure. Yes. Gukwiraga atiriri something kiundu kinene pio kiria gitagwo kinene happened last week. Yes. Na ni kiundu kingithigithia fraternity ya men. Yeah, the men fraternity. Yes. Something of I don't know. Unene ona ndihota ko describe. What happened? That was last Friday. Yes. Something happened. Yeah. Odo githigithia ginya mental. Kana tume adwa magenda mental breakdown. Yes. Arume. Yani. What kind of a man is that? Yes. You know, there is this man. This man is married. Ni ahikanetie. No anyita. Yes. Agacoka akauga ni ekwenda guikara ta arume aria angi onaga. Kurigana na sakosi ciake. Aria we onaga. Akona atiriri indo ciake ri ni nyingi na itingireo ni mukatu na ciana. Niguo. Ndindo kuona. Yes. Indo ciake ndiki ni nyingi. Na nda mukari na ciana ciake ri itingenina. Koguo what do men do? Ni methaga ndengi. Enge katya ya kuria indo iria ciake. And the guy decided to look for a young, petite, lassie, beautiful. Ndindo kuona. Kairetu kega. Toto twa Kenya no. Yes. Twa mahinda maya. Na agetha twakiriu. Yes. Na akatafuta. Yes. Anyita. Agetha. Na marehana kimapenzi. Hacoka hakinya atiriri. Tutana kinya muthenya ucio wa Friday ri. The wikio ya bereri. No anyita. Makihitania. Na kairetu. Kakosana. Yes. Wanjita. Kuria gwetagwo kuhitania. Kiria gekire ndioi. Nigetha mahitania. Nigetha mekete. Mahitania. No ni mahitania. The guy gweciria ni undu haria the girl nake amukinyite ri. Akiona the best thing is to say sorry. Anyita. Oria acera matekaga. This has to be a muirimu. Ni muirimu. Anyita. Yes. Agechiria the best thing. Ni kuga sorry. Apologize. Yes. Anyita. Ni kuhitiria kairetu. Ni ukahitiria. Uri. The man knows where the lady lives. No anyita. Agegeciria riu kuga sorry njaga ri mundu ekaga atia we mundu me ongenda kuga sorry njaga kwi muthenya wa Friday ri ni atia ungika we mundu me wa kisasa anyita. Yes. Mucera andikaga Friday urona atia no tuona ni umuthi ucio ni mucera muiri muri. Yes. Agothi ageka kindu gitagwo shopping. Mugathi yari. Na ndugekira mungari hau. Gutonya kundu gwetagwo nyumba ici cia guku Nairobi. Agetha mahua.
wanyita yes agetha ki mahwa agacoka akahura thimu ona tigwetha mahwa ni kwamba kuhura thimu akahura thimu kuri andu amaharagiria andu iheo ndika ni umoi umura makuragia magakuria ciuria magakuria ginya kandi ungenda yandikwo atia na ni horo wigie kini occasion iriku nigetha mamenye ginya thimu karere magwikira akimatariria na agikimera ona murigo ucio ri udropo haha wabici ningwika atia ninguthie naguo ugikiandikwo wega ugicoka ugikirwo kindu gitagwo chocolate ugikirwo kindu gitagwo mucuba wa waini na mahwa wanyita na ndiwe ni kenge gekerirwo hau na riu nake ri mugathigia ri akiona the best thing indo ici ti njiganu wanyita haha thiini akiona ni hagwo kuongererwo kindu kingi akigera ATM ndu ukana ni mundu enda kuga sorry yes akigambia mirongo 5 ngiri no anyita yes agiciekera hau mundu cio ndaugite sorry ucio ndaugite sorry ni arahititie ucio ndaugite sorry ucio ndaugite sorry ngiri mirongo igana 5 agikira hau ari oro wa Friday uri agikana the best thing ni kuhurira riu kairitu agikorie keha yes anyita agikoria kairitu akimwira I'm in the house wanyita yes na kagikera atiriri I'm on my way coming yes wanyita na ni akahiteirie yes the guy drove yes na iheo ciake na ngiri 50 hari ake gite kia passenger and he went he drove there yes agikinya hari tondu tigwake ri ndoi no nginya agitane nigetha kiatia ahingurirwo agiatia ahingurirwo agikioya thimu nigetha kiatia etane oria kimusivite yes akihura thimu yo yenye weke mwira atiriri mundu ucio urahurira ri thaici ri ti available yes no atuika available tukumwira atuika available na niwe tukwamba kumenyithia wi wa mbere nethimu amworo wanyita akirigwo kari atia yes akihura ria keri thimu ndoi akirija wa flati wa kuria mwiritu ikaraga kihura thimu tondu riu no nginya kihingurirwo ikimwira oro atia oro uguo ni undu wa gukorwo ni mekwaritie ri agiciria the best thing ri no korwo thimu ri kuhora ya hora or something reke njikaikare haha nigugeria ringi wanyita akihura ithaa igima handu hariku hau turari oro wa Friday ithaa igima akihura hau yes akigeria thimu ringi thimu ikimwira o uguo oria tukwirire atindo ukihura ni kindu reke ni ithu tugukwariria wona hingura uria iraga mundu na kairitu karageria mundu samahani mteja wa nambari unaopiga hapatikani kwa sasa na yule ninge kira na mundu you are going to notify you we will let you know when the subscriber is back ugwa ni gweri wona githungu mundu ri ni undu wa kindu gitagwo riu guthuka mutweri akiona na handu hatikiri undu ungi let me just go yes hura ngari akamwaki agithia agitonya kirabu anyita riu ni Friday yes netonya ki kirabu atonya kirabu ri akiambiriria kuheo yes to drown the sorrows yes macakaya ma Jeremia gucakaya ni undu wa kairitu kariku karia no ria kamwika ati ni akerire ndi njira njukite igacoka ka hinya thimu kahoria thimu reke akunde reke atia akunde na ruona yeo ici ri no iria cigagite-ini giake gia thutha ena machokoleti hena nyamu ino itagwo kiria itagwo kandi na hena mbia riu kandi nyandike message yako apologize ikiri hau yes na mbeca 50,000 na 50,000 cia hau na mahwa and he drowned his sorrows yes and he cried small yes
and then hinda ria kuinuka ria kinya ri we na tucohi twake ri yes akira reke njike atia ke nyinoke riu di Saturday utiakinya Saturday gwithi uikia riu yes ndi gwikia kurakia ne inuka na macohi make akiwakinya mucii ndio kuria mageraga andu acio matinyitagwo ni andu a Rukomburu ndego kinya yes kinya mucii kigira merengeti-ini akiwekome agikoma na ni agukoma ni agukoma we tondu egukira the following day thaa thita wanyita yes Saturday thaa thita yes nicio okirire okirire ri ndwi riu kindu kia mbere riu ni kwamba kurigwo ni naku ndiko ukona ndi gwakwa ndirakinyire atia ndaririkana ndirakurire na haria aria ndirari ndirarikana kuria wega ndiragereire yes na niho mundu igua ni akorora ngari kana parking and thank God I'm still alive yes guthie kwihugura guo ri akiona mahua bedroom na mucuba wa champagne na kandi sigere iyo mera yarigo ezie mera ine kale ndirare yako kale kurota taro no 50 atire ay te agenda tu wai 50 hati Takadi yako apologize musuba wa waini chocolate yes na mahua si hau na musuba wake amana kadi yake yako apologize niki hatari ni money minus the money yes and now the problem has been mena mutumia wake ri gutiri uri wa address ihoro ucio that's what the problem is utire na go shoot fast batire marekatia utire uri ura address kuma Friday that is now Saturday Saturday pesa atire ndare aroria pia cia thire ko kana kwa thire atia ndare we aroria pesa cia thire ko na akamutumia ndare ramuria atiriri ici watwaraga ku na coka ngemurie kandi ino ri wandikagira u itono ni tutiahitanitie ri na ni kuroneka he mundu address itene no watwaragira kandi na no mwa iguru ni mwandikite darling yes neure they are waiting for who is going to bring first o maikarite metereire atia uguo nikio ndakwira ni kiundu kinene that happened tondu marieri ko nerahe no horo akaiga nyina wa ciana ni aritie ri kana nake ni oritie ngiri ciake 50 kuria iriri no tuge undu ucio ti undu munene but as long as matire mana address horo ucio ri ni undu uragegia ngoro cia andu aingi ni tuhaurite as the men fraternity lewe aroria tiriri agirwo gwika ate muthuri of course that's the question. What is supposed to do? Yes. And here, the game advice ni. Yeah. Never yako advice that is true. Ko advice bodo asio. Usione the mono kurai. Usione kufai. Na advice one kufai. No ni asa. Atere. Ndo uti mundu tako ya tondu ndo getindo kenda kupata kumenya content ile cia basa ini ya apology ndo kupata kumenya ciandikiro hire kwa kiandikito hi darling atiriri ukuko mundu ni andikite ngigwa nyamu ni apology ri kadi ni apology no nginya hakorwo hena meat hena uhoro wa ukiuga atiriri and I'm sorry ni tondu wa undu muna ndekire ona no age kuga atiriri wage kuga uria wekire wandike atiriri I'm really sorry and I know that you are hurting for what I did once again Wanyita find it in your heart to forgive me what no kadika okay dika yours yours that is you exactly and then you transport the whole thing to your wife plus the money
But you get back your whole thing minus the money. But what you get is the whole package minus the money. We are living with thugs and criminals and people who are supposed to be in maximum prisons. No, what he is supposed to do, he can just keep quiet as long as it takes. Adina bera gukira ginya mahua mome moma wenda keherie tondu no nginya nyumba ikahurure thambio ri ni makeherio na muria wa kiuria ri akauga gutire kiuria ona kimwe ingicokia kigie ndeto iria iha itambite kuona all the contents iria ciari thiini wa that package. You know, now you can give advice. But if you are in that situation, I think uria we go we kwanya ni kuhama. Ko ujeta tataria na ko igwe ka eka undu akugweta. Wow, akona irie ro rozi. Tondu akikorwo no kwa mbeca ci horu cio cio no urituhe muno. Hatikere pia hatikere. Yes, just keep quiet. Nikio kira tuma ciro cio rituhe. No, keep quiet. Onawe nikio kira tuma ri rituhe. Tondu ramenya mbeca ici arakuire cia gwika atia. Yes. No ko ni cia kugura mucinga, cia kugura huma, ndukimenya nikio kira tuma ciro cio. Eka turaikara na. No, the other gender though. I told you. No, they are not the fair. Yes. But I have always told you. Yes. Fear. Yes. Yeah, fear them. Yes. From the word go. Yes. Even God got surprised that they could talk with a snake. No God akorire biari akore wo chocolate na vaini na kiri no ko ngiamba rurukire no na bia kiuga atiriri he meto toto teithire tondu ci maitoro kundu kungi athiriri aya tigera bacio but I swear it's getting hot. Yes. Yeah. Kristo Paulo igiria atiriri ungihota guikara utekuhikania ri ikara uguo ni undu wa Kristo. Yes. Tondu hena uhoteke kumuhuthu muno we iguru muno gukahea ni undu wa kihiko. Teru kona mwe waterera terera wakuikania ni undu wa kuikania. Ungihota guikara uguo ikara no chetheira mundu maisha wangu niguo makoragwo umuthi wi hau. Yes. Berio rucio wi hau umuthi no nyonire thimu ya mundu mubunge governor wari wa gwitu Kiambu ndimuonire ena nguo iria cia kiria ndio kana umionete ese to kunguru no ndi njiguire mundu uga ati mundu ucio ni guthoma athomerwo uhunjia ekuunjera ne nyonire kinya kiratu kiria kirite ri ndagienderia kana ni munoru muno ni araria wega muno mundu kana agakondo riu kugutie na maundu maingi oko ni wira utikie na wira muritu nikio menyetiriri mundu ucio no mundu akoyo gitiwe ku ndana ta aca ndungithie muikarani ati mate mukuruta wira omwe ku we ugitonya ku uramba kubatirwo ndigwa waheyo nyama ni ugu aulu ndo igora cio ndi ndeto cia kuigwa muthuri aigua uguo we njiguaga nduru wa mwana makaonjwo ni kibe aramatiuaga uguo kondo bagwo gwitigira muno guthie kuu muno no menya twarega kuria nyama iyo ndurithagio kia hinya iyo waheo ni warega kuria ni ukahurwo ruhingi nyoka mpaka ni ahika watikira kuria ni ahika ondo ko na ikarete thiko icio muthuri icio ikarete kuu no it is well preserved. Yes. Ginya kiratu ndangire ndonera kiratu ena kingirite kiratu kiega muno ndari na maria metagwo makiria tiga ni kunguru riu thina ni ati arathomera ki ati utungatire akauma ku ale bishop after miaka igana tworofu ni kama ku ale bishop akibishop ni akiume miaka tworofu uthomete utungatirire kabarabara karia kamurire ri he mundu anjiria ateire girlfriend yako ni undu wa kabara kau koguo negwaka gukorwo kuu kuria njigua guikaragwo
Ndweka barabara kau. Itheti kare rinimbo. Kare rinimbo. Ndio goka kaumira hakiria. Bypass. Green spot. Kaimagira hau green spot. Yes. Kaure. Kau ndiko kamure majaji mathire nginya hau. Aka mundu ungi akindumira mbica majaji mewa kijate. Nona barabara iyo. Atumira nda muhiki ndari nake. Ni uri ari thungu. Andu athamie muhiki. Kagore kaunako ona wingira uthie kuingira rinimbo coka thie utumirire na hau uguo bypass. Muno. Kagoge koru pio. Taru kweja kuraura. Yes. No, it's a bad road. So to say by the way, very bad. Leo kavaravara thini wa maundu maria mangi mothe waititu angikorwo ati ni ekuagirwo ni andu akiambu ati ni ekire kau yes kau niko gakuire mburi tatha na kau niko majaji mathire magwa mbere cigana gagiakwo milioni 500 aimaga ona kone andu amoko matingerire mbeca ta icio ciothe mutiarutire kotoni ekeriwo karurimi matiarutire kotoni eure ungimakoragwo nake mohirwo nake oi ucio nĩ ndaiguĩrĩire tha ucio nĩ ndaiguĩrĩire tha nĩ njemanagia na arata mũthuri ũcio makanjĩra no marageria kũraise mbeca icio milioni 52 yes no marageria kũraise ona okorwo ndĩracokire kũmaka mũno kuona arata ake maranyua njohi tatarĩ thĩinĩ. No, it is supposed to serve you a lesson. Mukundire ndorire barakunda ri ona mugiwa munene wawe thĩinĩ. Bana yo sabu lesson ni. Life goes on. Marakunda tatarĩ thĩinĩ. Yes. Ati matingiaga toro na andu acio maturaga managa thutha. Ati niramenya ati niraigwo makiuga atiriri umuthi twina governor. Exactly. Twina governor kuna. Ndirari nao muthenya ungi. Yes. Na nginya ngimoria. Makinya no turageria ura mbeca icio cingituika thiri kuoneka. Yes. Milioni 52. Ati ndui mundu cigire indo ciake ciothe thiini wa property kwenda indo thikitha ici Kenya ndui kwina hinya muno. Yes. Kwina hinya muno. Ndari na cash. Ndari na furu. Ndari na cash furu. Ndari na cash furu. Float gutire. Float gutire. Na riu kwa ndio ngekendia property ndio ngekendia no tuko. Ukamwira riu murecire ta we abo we ukiri uraheo sai muni ke maundu maingĩ. Ciana we maundu macio mundu ni ekuma we ni tugukorwo twethambia. We heo ukiri uraheo. Yes. But ciringi milioni 52 tha ici ti angiko hiyo na ni property urauga ukwe. They shouldn't be drinking. Why? They should not. No, life goes on. Their king is inside. Yes, but even if the king is inside, their king is God. Life cannot stop. Guy. No, it is supposed to serve to you as a lesson, a big lesson. And we no God does not have no more wana kumurora. Nio hudumu. Atire. Nio hudumu nao. Mako atire ono mwe. Wana thiko mura ona kana guthi gucheck on mutumia wake. Mutumia ndungigithi gukora niki we na. Atiriri. Muthi akora mutumia wore wohetwo thi akora Jesu aigire ukaroraga acio mohetwo. Ti mutumia. Atiriri no mugathia ungicokania wicokaniria meciria kurania atiriri. No. Mbeca ici mutumia you see there is wena party ria nene ara play. Tari ukigwa thiini coka ugwate ukigwa we thiini coka ugwate tumana nyina ngari ukwiciria atia. Muraririria uria mukunduta. Akatuga ni tondu utari thiini. Ikiwe thiini ndungihota gwiciria. Ye ndungikarato mathingu wendi. Ongere thiini ri. Ogia ikasarita. Akiri ciaku ni kuga atiriri. Ongeo mathingu. Mureciria uria ngutura ku na ngukwira ku nigetha woe mukaguo. Mundu ni mundu. Rĩrĩa reke ngwĩre rĩrĩa ũtarĩ na freedom rĩ we ingĩnyitwo rĩ ũkaũndore ndigathiĩ kũnyina mbũrũ kũmũria kana indo nĩ muonete taito ũkaũndore ngũtũme ũkaũndore ngũtũme no ti njiguage atĩrĩ ũnjĩrage atĩ ona mũndũ tuma nake nĩ nyina wa mbũrũ nĩ tũkwaragia nake nĩ ũndũ wa ũkĩrora kana hihi ona tũgombe no twendie ng'ombe igĩrĩ au nĩ tũkũrĩici 5 ngakira ngoria atĩ Ngai mwathani we thiini ndũngĩ overthink ũguo ona ti kama maũndũ macio akĩmuoe na nyume gũkũ toria arĩa marakorwo kũu igĩkaigua atĩ kwa mũtumia wakwa nĩ kũgũtũma nyume ndũkuma tũrabanga ũrĩa ũtekuma ũguo nĩguo meciria mathiaga ti atĩ ũrĩa ũkuma tũrabanga ũrĩa ũtegwĩka atĩa itekuma ũtekuma
Muwe ate nyuma gwate na nyina ngari. Ate ndahituka twaragia nake. Me hau nona kinjara ciaraitie na uru. Na no iragithoma. Akirokoria ate nyina ngari no muohe. Anini rio kwambite kugeria kuki ngome iyo. No tukiri na arata arage so far totete kule is 12 million. Turagera uria tukona ici ingi 40. Na nda emotion ya kainamia. Ngome iyo. Ore to nginya ngoma. Had a very successful meeting. You see, the way it's supposed to work is, my wife, okay, adore, ndimwire uri koguo itangania nangania. Murore horo uri gwekate. Uri mukundeithia. Ukundeithia. No ti unjiragete ona ngogerete haku mucii. Mundu ndakwa kapia kwiciria uguikarire giti kiri ku Ngai. Uguikarite ha. Nugucenjetie kana uguthiite na pajama wakwa no thire thaci ona kana ni gurathiite hwai ndiro wajira ati mumara no koumire ku and you see, let me tell you, when you are in problems, real problems, withina indura bitagwo thina inde riu hasa na wenu wemiakera muikaranetie na nyina ngari no ria muikaranetie we ni ukiraga ogeko ukambia kuuria ati riu mangai angingeria maundu maria ma dana mwikari kungicoka guthii atia koguo nduri na igana kwa igana nduri ke igana kwa igana na we ta nyina ngari no wenda umbe ugithukuma thukume ocio ndwe na indo ta imagine riu we ndwe we na indo cia waitito no cio ni nyina wa ngari ona to wethera muthuri ku nyina wa mburu indo ta icio iraigua ati ma property nginya tundura kana igwaje mwitagwo tundura tundura ni ngari ari yahetwo mundu gwitwo ria and it is one of its kind utakiri ngi Kenya tundura gocoka kenjire riu ri na githombe ko ni ukiri aragithoma ithuĩ tukumwendithiria ihinda riega koguo ari tondu acio mamuikirie kuu ni aria monire ni hari na ka problem palikuwa na kashida hapo haya asante sana na wendo by the way wendo ti kindu gia guthakirwo acha wendo wendo is not a joke man muthuri ndureke ngweyage uhoro wendo ti kindu gia guthakirwo ona tha ici nona riu tha ici ona tuiga nyina ngari ndari ho follow in love follow in love hindi riu ungimenya what it means falling in love ati riu in love tiga riu maundu maria mahitukirio taririkanaga na maundu maria wekaga utaririkanaga na magicoka riu magituika ati you know when you fall in love you cannot fall again you are there and she's there and that moment she's there unless she's gone now you can fall in love again kana be agithie agithie ndio kuaga ati Cupid came again and struck no mwirake au does it just come once all you know people keep on saying you cannot feed a fish in the basket ndugihe thamaki igitarwo munyongoro iria heagwo munyongoro ni ria iru na thamaki nikiagwo munyongoro na guoko uguo ria iru ni heagwo oginya ukirie kindu ndukana thakera guo ndari handu na it was a gathering na nipo rikeragio buru ni gathering ici tondu andu ni mekiitururaga ringi ni gathering ya your neighbors kana ringi some close friends that you have na nihokaga especially ria mungikorwo mugitukanite ogu nihokaga wega muno ito no ukigwa andu makiana tu story and ega story kaheanirwo ni one of the mutumia umwe but unfortunately muthuri wake na ikoretwo hurukite na riu agikoragwo metagwo widow akoragwo widow riu ri agitwega story twina nyina mburu hau wa uria we ahikire na uria ahikire ni muthuri uriku ucio riu ahurukitio ni mwathani and it was a very interesting story love made in where made in the moon
kana made in the stars kama wendo mama guku hao wale wendo wa codify you see how we met yes and defying all odds haria hera gwatiriri ati andu acio mari eriri they really overcame yes ati gutwika ati nginya muthi uyu ri ati andu acio ni macokire magikatia makihikania na ne andu maumite from a very humble background na gukuguo na gukuguo icagine ire waikora ati mwanake ne agiaka kanyumba ka ndoro au hao aya kanyumba ka ndoro acoka aikorwo ti mahinda mana nyumba icio cia ndoro ndwe igicoka ikagitwo ringi na mabati igagitwo cube na riu eno ne yakugitwo na mathanje na nyeki riu kuona situation hiyo yale ya situation a real one riu ri it happened ati muthenya omwe ri mana ne arikia thukuru muiretu ne arikia thukuru kurikia thukuru no ene atia kurikia pompo kurikia 7 andu atane tane ne arikia ki 7 ne arikia thukuru nake mwendu uyu wake ri ni andu aria macomete tene hindira Nairobi no eretwo tuku no tuku tuku ni ramemenya tuku ni riko Technical University twametaga poli murume athomeire poli riria poli yetagwo ki yetagwo poli riria yarutaga andu ate umete pole wewe fine material yes hideo nona nake murume ni akorwo arikia kuria riu tuku na poli arikia poli nagioka wega mundu uraruta wira wa guzondeka matakaya no anyita ni athoma ringi mechanical engineering ni athoma riu ni mundu muhigiriru na ndararuta wira ati hau hao aca ndio andu acio they were being sought by major companies like Toyota anyita riu nona kuria kirutaga wira riu kuona ni kwakorwo andikwo mwanake munini nake mutu heiwo horo nake ri ni hindi nake arikia thukuru 7 na arikia 7 na arikia 7 to niho makirikagiria ri na ni akuhituka tete ni akuhituka ni akuhituka ahituka riria ahitukire ri na nuyo na hindo kwari na thukuru nginya cia ndi even then agitwo thukuru mwega muno prestigious ni ri ahitukite muhiki uyu no ni akoraga guthie thukuru ni tondu ena mwende ena mwene ena mwendwa mwendwa nake ri kanyumba gake ri haria akite gwa ithe ri ni kau ndakwira ka mathanje na kagititwo na nyeki na mathanje riu ri na githe ndagukiurira kwa murume tukiuga ni kwa kiurira na ndarega guthie ki na mbere secondary nake murume githe ndakimwamukira we no agikwamukira kumwamukira githe ndakimwamukira riu thina haria wokire ri haria thina wokire riati aciari ake ri na brother ciake na muhiriga wao no amenya nyumba yao ri ni mamenya mwana orire kwao kwa mwendwa ni gwa kata ni kuorira wanyita na ni ethwo na anataga mathai-ini mangi ndu thaa 5 cio tuku ri magikira na kwa mwico kuria muthoni angikorwo ri ni kwao ni gwa kata makira na tutiguthie thaa 5 aka tuthie 8 cio tuku riu ni mutu aigua horo atwiraga atiriri thaa 8 cio tuku handu ha mamete mahingurirwo murango ri handu ha kuhingurithia murango ri matharagia iguru ni njeki marutaga tondu no ukiruta ndeko wetwo muno ni kuiganirirwo ati mutumia seguire magita wanjiku meja kiguru meja kiguru makiambura no ni kimareka ni kwambura kumeruta iguru gutharuria and they literally did so tondu riu uyu ni acoka mona niguo macokire magikihingura ki murango na riu ri undu uria bani ri nigetha nguonie maundu ni makoragwo me mangi ma majabu ri
nowe muiretu ucio ati ni akorega gucoka kwao na niko gerwa ni agirwo ni matharia nyumba na githario biu no menya ni mendanite ri tondu mwanake onake ni mwandike ri mathiria makeria na ithe akira ithe atiriri na githe matirendo wathome na githe ndegwithoma ina wiha mutumia ucio twiraga arikirie form 4 muhiku tondu wena wathire na mbere ko ekithire thukuru athiaga wira ndi akainuka kwa murume murume akiuma wira kwa kiriari gwa kambuni ri na karaima thukuru magatungana arathie kurugira murume ari murutwo ndariko ndiciga murume ahurukirio ni Ngai tene ndungika uguo akagigira kwa hurukite ndungika uguo Thaisi riu ndungika uguo ndungika uguo thaisi ndungika kwina athuri a nyumba 10 ndungika uguo nikio na ndora marathie secondary ri ihinda ri wona aucio ungitwiria wego na miaka iri ari nayo hihi ri neguo ari mundu munene biu tondu magithiaga tondu tari wambe menye ko ni mwana ri kaingira kaingi maingiraga wanu na miaka 7 miaka 8 no menye kwari kunyita matu akunyita matu agacokerithio ogona kwa mahigura mena miaka 9 airetu macio makirikia oretwo 7 na 8 ri magikoragwo me manene muiretu munene biu na umenye ni kwari horo wa gucokera kirathi waga kuhituka ni wera gwa ukinya max cigana ona ni gucokera kwa akirikia agakorwo mundu munene rwana riu ucio aimiraga thukuru agathie kwa murume na ni high school day school na hau na ni arikirie form 4 ndarikirie riu ndungikahota kumuhoji maundu mange maingi na murume ndariho hata nikwambiria nikikunyitwo ni emotions zaririkane murume uyu na mamuthuri ucio wakwa nianyendete icio nä kiribiro må ratharä rio nginya nyumba ĩgathario na må raikara kũu na andå acio ticoka kũigua macoka ũkaigua nĩo maikaraga kũrĩa kwareri må ndå ũcio ainũka nĩo acoka rĩu andĩkwo rĩu tondũ nĩandĩkwo kambuni-inĩ ainũkaga rita rĩmwe harĩ mweri no rĩu aya wendo we wĩtagwo wa 30 ti mawendo maya mũracemania na mũndũ thiko yake ĩrĩ gwaku ona arakwe ugĩcirĩria kũinũkaga kwĩra ũhinge mũrango arakwĩciria nĩ arainũka ũkamũkora na t-shirt hwainĩ ũkamũkora na t-shirt yaku nĩyo ekĩrĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ekĩrĩte no t-shirt nĩ ahũrire nguo ciake wirukite na mundu ureciria ati mathio tigo muhafani na ainũke akwĩra ũhinge mũrango ndauma na kũndũ agũthiaga mũthenya ũcio ndarĩ kũndũ egũthiaga wĩtwa kũinũka wĩciĩtie ũkũmũkora agĩkwĩra nĩ agũkĩinũka thaicia wakwĩra na t-shirt yaku na kĩnyatha na nguo nĩ ahũrire ciake nĩ ahũrĩte nguo ciake na ciaku ahũrĩte nguo ciake na ciaku na akaruga lakini ndiakwĩrire ngĩkwĩra maica maya ti mũcetho it's not a joke kũrĩ andũ mahinda mararĩho marendanaga wendo ũrĩa guo ile ya mapenzi ya damu ĩtarĩ atĩ kũrora ũndũ ũngĩ ndũrenda kũmenya mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ ũrĩa mũĩ nĩ mũiganu thikũ ici arĩa marahika rĩ ũmũhikagia na ũhikarĩte ũguo na ithuĩ ndiakwĩrĩte ũhoro wa my friend twĩcimamani hau bro ti wenge next ena nĩ mũhikanu nena kana kamwe agokĩra Saturday kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 3 mũkanake nĩ nguo areka atĩa arahũra haha nja nĩ nguo arahũra agucĩtie baibũ arahũra nguo hau mũkana aramenya mũrũme nĩokĩrire aiguire akiuga atĩ Kai nani alikwambia Kai mimi sijaiolewa nikaolewa nadhani wajiri wĩte njĩra wa Ngai akiuga ũguo kana njĩra wa mbũrũ tondũ na hau thutha atĩ na nĩ handũ wagwĩciria we wĩ toro areciria wĩ toro mũndũ areba ndarĩ ahika. What would be the reason? It's only one thing. Ndarĩ ahika. That person is hitting on her. And she is so much into him. Mimi. That can only be the reason. Omanyari arenda ko uja muhigie. Awe ndarĩ ahika. Atarĩ kirasi yake. Atagwo makirasi. Makirasi agakira kĩndũ.
oka mukagu anena ciana inya aiga hau ndari ahika na nura we ndagwiciria ni uramuigua ndathara gicie ni uramuigua na ithe ndigua ate njuragia oherita ringi rimwe tukonana ndikana cokera mahitia yes ni rwa mkeithiro no koguo ringi rimwe netigwa riu ndokimenya thina uri uri iwire na wendo cio wari ho andu acio akunyitana mukenda na kwendana piu mukohithanio na rugwata ati undu ucio wi thiini niguo gutiri undu ungimutigithukania undu ucio thiete uhuritwo biu ni TikTok yes TikTok arathi uhurite unine akonagia bataire guikara we akokone kuika kuhikite bataire ta kuthii akorara ku kauma riko gukoragwo na andu metagwo squad yetagwo gogal ndio kandu rwa gogal ni dimio no squad yo thani no nginya korwo ni amiwe dimo ere yugagiriria tari metagwo ati andu magagiriria mubira cheering squad gogal whatever you are doing is right gogal gogal endelea makofi endelea makofi meguo gogal squad yathi hurite horo ucio wothe wahiko na wendo relationship yes yathi hurite wothe tondu ni gogal squad ku witagwo gogal koragwo ikari muno yes na wera momoreka momora nginya muci wa miaka 20 yes ndendaga itheru aca ona atumia ingi magiko taru ara meicagini uiguaga ati mundu TikTok ori ena possibility yes ndangithie muno roraga ikinya iko cia miaka 30 aigua mukaguo akwira arenda kuguthuka haha Saudi Arabia ni aroka no ukire muno kunjeterera o miaka 2 tu athie Saudi Arabia o miaka 2 kamuria athi gwika atia ku riu na tondu twethire indo guku turi ithuere na riu tutiragomania ri kamuria angeciwe cirio thiu gathambie nguru riu ona andu aria makoko ithu matitirwo na ni mathia na magacoka mareo agima ugicoka kuigua ri aikite mirimo iri hau na kwenda uthi Saudi Arabia aya safi basi kugeithia ni mundu ugwitwo Lois Kim mesalimika sana rakijira ri ohare ari ngirini undi yes twarakiendia kindu se maguta guku tauni no nene yes ni ndakire na matuka hau maukendia kindu gitagwo maguta yes kwa sababu unajua yeye nasemanga yeye ni sigumadha na ni marriageable yes. Marriageable material ndio ndo alegete duka yake haraheta kwa Modern Green yes. Muka Modern Green hana town nemo ulisahau Modern Green how nemo do for legends only only for legends Modern Green yes ni hando tungikiuga ciaro itindo cia andu aria atendi cio ikaine wega cio ikaine no Modern Green ari na ngumo tande kwa ndoi yes ni hapa town ndani ariu akiuga andu keo ne cokire gigichenjani kana nyumba ne achenjanirio gigia kwa matuka ndukuona leo tikwa rake hurira biashara mundu gwitwo Njeri witu scheme yes kaniambia nikusalamia sana umesalimika sana ndimuhirega leo kwa ni mundu mwana huko TikTok agaithike muno Njeri asalimike yale ndwe nake ni mumembure gwicye membre yake gwetwo ri ndito nginyagia akiumiria mutwe nigetha aigua kana hihi onake ni aguklasify rohe membre yake membre rero ukiona wewe ti muru muno ndana mundu gwetwo ria mundu gwetwo akava ma chicken kana waithira muitherani kana waithira muitherani ndungimita membre muno tondu wake kuriganitie na ruwi no we hogororo-ini Rũĩ akeri ũngĩhĩtia gwake rĩ ũingĩraga rũĩ narĩo membũrĩ maithĩ na he mandĩko ngwendaga gũthomera ũmũthĩ yes very interesting
Nĩ kwenda kwa mathome arĩ we. Etha ibuku rĩa Jakubu hau, ĩtagwo Jakubu. Yes. Thĩinĩ wa the New Testament. Yes. Yeah, Jakubu, the book of James. Jakubu nĩwe James by the way. Kana Yakobo. Yes. Wale ambao wangependa kujua kwa Kiswahili hiyo jina ni gani, ni ya jina Yakobo. It was one of the disciples of Christ. James, Naona James. Ndimuonete James. Naona James. Yeah, ina. Kotari mituki. Reke ndimweze. Na ndakwira atiriri. Ukihoya, ukoragwo ukeriria Ngai. Ukihoya. Yes. When you are praying. Yes. Ukoragwo ugikatia? Ukeriria Ngai. Koguo ukeriria Ngai. Ukihoya. Ndakwira ewe ungenda kwaria na Ngai. Ungenda Ngai akwaririe. Ugathoma maandiko. Exactly. Nasoma Biblia. Yes. Aya, naona Jakubu. Orera. Sawa. Orera kahora. Kedio kahora. Yetha Jakubu ni meka nayo. Nĩ meka nayo rĩu. Akone ya gutwarithio kahora. Rĩu harĩa nginyĩte rĩ. Mũndũ wa gutwarithio kahora. Sawa. Na wageithio na Mwangi Naivasha. Ndageithĩka Mwangi. Na teacher Jenkins Mwangi wako Ben. Yes. Hata alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Niguonete Dr. Hook onakina kugeithĩtie na niguonete Donak mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma Donak Surveys. Hata alikuwa amesema usalamike sana. Nisalimika sana. Wena maduro na ibuku rĩu. Wena ukoona hatikiri. Nĩ hodi. Tathoma kuma 13. Jakubu cigana? Ĩmwe. Jakubu ĩmwe. Kana enda kuga atĩa? 13. Jakubu ĩmwe 13. Ĩkuga atĩrĩ. Mũndũ o wothe agerio. Mũndũ o wothe agerio. Nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Atĩa? Mũndũ o wothe agerio. Nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru. Nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Ndacokera hau. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru. Nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Koguo mũndũ atige gwĩkĩra Ngai mix-inĩ ĩrĩkũ? Yothe atĩ maũndũ marĩa aragerera. Maũndũ marĩa wothe wagerera atĩ wona ta kwahĩngĩcana. Ũkauga maya nĩ magerio nĩ Ngai ũrangeria haha. Ngumĩra ndĩ mũhotani. Ona mũndũ ũrĩa wetagwo Jobu rĩ, atangĩgeririo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe agereire ti Ngai wamũgeririe. Ngai nĩ rũtha aheanaga. There is a difference. Ngai nĩ rũtha ekaga atĩa? Aheanaga. Thiĩ na mbere. Tondũ thirĩ no ndũngĩ tũreka. No gũthoma hau twĩke atĩ 14. No rĩrĩ. O mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru. Akahenererio nĩmo. Nĩguo. Namo merirĩria macio magĩa ihu rĩ. Merirĩria mageka atĩa? Magĩa ihu rĩ. Tacoka hau 14 rĩu atĩa? No rĩrĩ. O mũndũ nĩ kũgerio ageragio. Hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ meciria make moru. Meciria maku moru nĩmo magũtindĩkaga thĩinĩ wa kĩ? Merirĩria make moru. Magagũtindĩka ha? Harĩ magerio. Magerio. When because of whatever you are thinking. Na maũndũ macio maratuĩka marakũgucĩrĩria macio nimo magũtindĩkaga. Akahenererio magagũtwara magerio-inĩ. So it's not God. Yes. Akahenererio nimo. Haya, merirĩria macio mageka atĩa? Namo merirĩria macio magĩa ihu rĩ. Makagĩa ihu. So, merirĩria macio makagĩa ihu. Merirĩria maya rĩu wĩ namo. Yes. Na kĩndũ gĩothe kĩagĩa ihu nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩciaraga. Merirĩria maya makagĩa ihu. Magĩa ihu mageka atĩa rĩu? Maciaraga wĩhia. Magaciara wĩhia. Naguo wĩhia. Naguo wĩhia waku rĩ. Ũgaciara gĩkuũ. Good. Gũgathoma ũguo nĩgetha waigua andũ angĩ makĩaria rĩ ũgakira. O kaundu koneka ukauga ati ukamenya acio ni andu tigana nao acio. They even don't know what they are talking about. Yes. Tori kene thikagiriria andu no gathikagiriria ukaiwa those people matire ginya na concept. They don't know. Yes. Nwanyita. They even don't know. Ati Ngai arakuigira magerio-ini na we ureka atia.
uragwa kigerio kiu. Yes. No. James is talking and he's saying uhoro wa maundu macio hatiri handu Ngai areka atia kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa gĩgũtwaragĩrĩra thĩinĩ wa magerio-inĩ, it is your own thinking. Yes. Is your character. Niwe we mwene maundu maria marakũgucĩrĩria na mũmerirĩria macio rĩ makagĩa ihu. Nĩtiguo? Yes. Makagĩa ihu, magĩa ihu magaciara wĩhia, naguo wĩhia ũgaciara kĩ? Gĩkuo. Ũgaciara gĩkuo. Yes. Haya, safi basi tukiume hau ntoima Ntomo to nginya magerio mari uragerera utuki ati ni Ngai urakugeria. Yes. Ni mamwe ko ni meririria maku meciria maku ni magutwarithiriria. Wera Ngai akwereria gikombe na niwe wina kio. Arakwereria na no ego weherie weherie gahora gikombe gikimwana thĩ kia ruo weheria na niwe wina kio hatire handu Ngai arokira. Niwe we ni witwarithirie na meciria na meririria maku we kuu thĩinĩ kwa sababu yako. Yes. Wewe mwenyewe no coke ukiririkane atiriri meririria macio maciaraga wĩhia, naguo wĩhia ugaciara kĩ? Gĩkuo. Ugaciara gĩkuo. Asafi basi.